mukira ciakwa mathaa maya ni mwihoko wakwa uri thayo ino ni ceceni ya mahiga matatu na ngwiraga wana nyina mathaa mayo kamä tabarä a tiängä tabarä a nä ya må tumia wa magania thä iniä wa tabarä a ya må tumia wa magania nä tå korwo tå rongoreirie gå korwo tå gä aka mä ciä na waigu gä two tabarä a ya må tumia wa magania tweragäria må thuri tå karagäria mwanake tå karagäria ciana na mwana makä gä tå gakä arä ria må tumia nä getha tå gatiga mä ciä itå nä ya rå gama oro må thenya wa å må thä ngoragwo na Mrs. Helen må cogu nyambe ndä må nyitå geni gå kå kwa Thristons TV nä guo tå ronji tabarä a na njä ra njega na njä ra ya mwanya mam å horo waku thengi må no nä å ndå wa gå ka nä ndakena må no ngwä rä ga o thaguo ndä tha gå he kanya gakokwo å kä geithia mwä roreri nä guo twa mbi tabarä ra nä ndakå geithia må no mwä roreri witå må thenya wa å må thä station ino ya mahiga matatå nä twendete nä tondå nä tå menyete å guo nä tå koretwo tå kä aranä ria nawe na nä å koretwo å kä aranä ria na ithuä å gatå ria ciå ria nyingä na rä u må thenya wa å må thä twä haha nä getha tå thiä na mbere na gå teithania kå menya å rä a twagä rirwo nä gå tuä ka atumia magegania na å rä a mä ciä itå yagä rirwo nä gå ikara ikara oro hau nä tå gå thiä tå kä aranagä ria njä tagwo Helen wa må cogu na ndä må honoku thengi må no Helen wa må cogu Helen wa må cogu nä må tarani nä må tumia må honoku na hä ndä ciothe wanä ikara haha maå ndå nä mathiaga wega tabarä ra ä rä ga kå hä tå ka rä nä twaririe na tå kä aria må no na ciå ria cikä rä a ho tondå mwana he andå horo rä nä guo arä a mananyita nä mendaga kå menya gå thiaga atä må no makä ria he må ndå woririe atä rä rä mahikanä tie na må thuri wake mä aka ikå mi nä mendanä te no kuma å kä ambä rä rie mami wao ndamwendirie noguo nake rendete mami wao nä guo na rä u rä nä twakä aririe å horo wa rä må ndå akenda gå thi kå ria kä ndå rä akä thiä kä å rä mami wao hau hathiaga atä rä u nä thengiå må no wa karura må thikä rä ria nä tå rakena tondå nä ma ciå ria nä nyingä må thenya å cio wa karura ndahå rä irwo thimå nyingä må no kuonania athikä rä ria mekuona nä maratå thikä rä ria na ingä magä tå compliment na makiuga tabarä ra nä ra ndå mä rä ri kå gera igä rä one rä u kä å ria gä kä rä nä guo nä kä ho å yå nä må ndå wahikanirie na kana makä hikania na nä mahikanä tie mä aka ikå mi no thä na wao twaragia å horo wa maå ndå marä a maabektaga kä hiko thä na wao rä kana thä na wa må tumia å yå kå ringana na å rä a akiugaga rä nä atä nyina ndamwendete onake akauga atä ona niä ndiendete mami angä korwo ndanyendete ona niä ndimwendete koguo matiendainie rä u ona mangä korwo mendanä te na må thuriwe rä å menye må tumia å yå nyina wa må thuriwe nä we nyaciara we rä nä we waciarire må thuri rä kå å yå endete ndigwä ciria wa karura biå no å mene na wende mwana wakwa kana å nyende å mene mwana wakwa koguo ni no nyende gå teithia må irä tu å yå ndä mwä rä atä rä rä atä we akä rä rie kwenda må tumia å yå akä rä rie kwenda kå må menya tondå ndä reciria ndathikä rä ria andå ä rä mwe andå maranä irie wanonoa nä mahotaga gå teithania ä no ndathikä rä ria rå gano rwake rä hena gaps no nä wega kå menya atä rä rä onake harä a å hinaga contribution no okire na meciria atä rä rä atä mami witå wa må thuri wakwa ndanyendete hihi no kaå ndå ka happen kana korwo nä må tumia må themba å rä a aragia kana å rä ekaga maå ndå må tumia å yå ageciria ti mwende ona okorwo ndarä aikara na mamu wao ende kå menya biå biå kana mamini nä wanyamå kä rire kana tå rä ndå gå no må ndå twä rä two å hoe å gä kuma na igå rå koguo ingä ra må tumia å yå atä rä rä atige gå tua itua atä nyaciara wenda mwendete hanakinya hau må cogu rä nä å koragwo wä na gathä na nguona na meciria makwa na å kä nå ngä tao niä ndikä rä må tarani å yå nä å yå nä wakwa nguona na meciria makwa atä rä rä må thuri we nä å batiä gå korwo e gatagatä gake na mami wao nä å batiä gå tå ma må tumia wake ende mami wao nake mami wao rä akiende må tumia wake nä tondå nä guo manyitithanä tie naguoona hathiaga noguo må thuri å yå no arehe no reke ngwä ra wakarura må tumia angä korwona kä ndå twä taga na gä thå ngå muonere wake na mwä cirä rie wake tondå nä eragwo nä arata nyaciara tiega matiendete irä tu arä a mahika ähä ona arä a airä tu aria nyina na mwanake matikwendete å thiä å ingä re kä hiko-inä na meciria macio ona må tumia angä korwo akwendete å rä onaga ta gå thuire rä ngä nä gå gå teithia aragå correct nä getha å ikare å rä a endaga ä nä getha må ciä å ikare må ciä å cio å rä a we endaga gå ikarwo no wakwä ra kaå ndå rä å kona tarä gå gå thå tarä gå gå thå ra na rä mwe rä mwanake ä yå waigua å horo wake rä rä mwe nä maingä raga maå ndå-inä maritå må no tondå nä endete nyina na nä endete må tumia wake na atumia aya rä rä gå tirä angä eheria må tå rä re-inä wake nä arenda nyina na no arakwenda koguo rä mwanake ä yå nä akoragwo no ritå må no
tondu ndaramenya egukwira mwena uriku na riu gatagatiini kau nake mutumio wake hini aramuhe ma pressure te muthuri ndaririe nake rimwe o uria njikaga counseling na muthuri ucio ri anjaririe ena uritu munene muno tondu mutumia wake na ni maninite ta miaka 20 ndetikirite nyina iri nyina nyaciarawe na ndamwendete na mutumio ndari uru ni uri ahana ni uri aragia ni uri ekaga maundu make no mutumio ni ahingire meciria make kwenda kumenya nyina uri ikaraga na uri endaga riu aki block kugo na mutumio uyu ageria kumwenda na ageria kumwika wega mutumio ucio akirega kwenda nyina biu riu kugo muthuri uyu akinjariria njiraga ati ndwariria mutumia wakwa tondu mami witu ndakoragwo na uru mutumio wakwa ni wonekaga ta tamenire mami na akimumena biu kugo hena aspect ya mutumia kwaga gukwa kihiko-ini na meciria make na gwiciria uguo ngwenda mami witu ikarage ta mami uria mujiari o niguo nyendaga ikara na tigu andu mahanaine kugo mutumio no ndimwire atiriri enda mamu wanyu na gutire kindu kivata ta wendo ona kigo kia ngai kiuga ati wendo ni humbiraga mehia na mehia maingi kugo mamu wanyu o uguo ramukorire nyaciaraguo ahana ri ungimwenda no mutungatire wega ndenda gukwira marigiririo-ini ni ukona mutumia wa magegania tondu mutumia uyu ni arenda kihiko giaku kirugame ona rimwe agikwariria ri ni gugutara areka atia aragutara kugo ahiki aito aya nyinyi na to anyinyo na yakuru ni wega kwenda nyina wa muthuri waku aha ciuria wa mucugucithireire hau ri mundu urakora kiuria tiri na ni mundu rume na ngwici ya twari kikire gutu ko tukirora uhoro wigi arume utwire tondu ni watwari thi uhoro wigi atumia mutumia wakwa ni muguta muno andaruta gawira ona uriku ona irio arugaga hwaini ngiretie kumwariria no utire na maumirira mega ingika atia ne thank you mutumia muguta kiugo kia ngai kiugo thiini wa thimu atiriri na akioria muguta ucio moko make matarutaga wira ucio aturaga ari muthini ndari hindi angitherema na ndari hindi angiukiriria gutiri kindu kiuru ta mutumia muguta ati mutumia uyu akomage twana turokira tukeharĩria tugathiĩ cukuru tukamutiga ũgĩtanda ati arĩ anjĩrĩria kũruga gũthiga waru tha ĩmwe cia ũtukũ atinda hau tv-inĩ ona ndaririkana ciana nĩ ciumire cukuru kana nĩ ciumaga aciharĩrĩria kĩndũ gĩa gũka kũnyuaga cai nĩ getha manjĩrĩrie gwĩka homework mutumia ũcio ingĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra nĩ ũru mũno na ti mũtumia mwega kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ mũtumia mũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make na nowe acokaga akamomora na moko marĩkũ o macio njoki maandĩko-inĩ thiaga gũtaria na mbere na mũtumia ũyũ mũgĩ ũrĩa agĩthiaga agetha mũgũnda thimo 30 arutaga mawĩra maingĩ mũno andũ aingĩ nĩ mathũire thimo ya atumia tondũ nĩ gũtũhinyĩrĩria no reke ngĩkwĩra wakarura mũtumia ũrĩa ũrutaga wĩra na moko make atũmaga mũciĩ wake ũkũrĩ atũmaga mũthuriwe amwete reke ngwĩre ona mũthuri angĩkorwo ndegũkwĩra nĩwe ũratũma rĩrĩa ũraruta wĩra ũgatũma akũre kana amenyeke kana kiugo kiugaga atĩrĩrĩ atĩ amenyekaga ona arĩ kũrĩa ihingo-inĩ mũtumia no atũmaga mũthuri ona agĩe ngumo tondũ mũtumia nĩ okĩrire tene arora mũthuri wake wega amũharĩria wega amũhumba wega atũma mũthuri wake akũrĩkane ekũrĩa nja kwoguo mũtumia akĩgũta nĩ thĩna mũnene mũno kũrĩ bamĩrĩ tondũ mũtumia no wagĩrĩirwo nĩ gũũkĩra na arute mawĩra na nĩ wega njĩre mũtumia atĩ mũtumia ũrĩa ũtararuta wĩra na moko mũtumia ũrĩa akĩgũta atũmaga ona mũthuriwe handũ hakĩrĩa athire gũthũkũma arehe gũkũ kĩoyagĩrwo na kũrĩa nja tondũ nĩ gĩthire nĩ kĩonire ũngĩ ngetabĩti ikĩrĩ hanini tũgĩcokereria rĩ nĩ gũkorwo ngĩenda kũmenya maũndũ matiganĩte nĩ tondũ mũtumia mũgũta rĩ tũkĩdifaini ũgũta rĩ tũraũdifaini na njĩra ĩrĩkũ nĩ kwaga gũthiĩ wĩra kũrĩhwo mũcara kana nĩ gũikara nyũmba ũkaga kũruta wĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ mũici mũcagu ndĩrenda ũkorwo kĩnjokeria kĩu gwatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ what man can do a woman can do better na angĩkorwo ndĩrathiĩ na ngarĩhwo rĩ na mũthuri wakwa nĩ arathiĩ na ngarĩhwo rĩ hau ndona ta tũgũthiĩ tũigananĩte kĩu nĩ ũkũnjokeria ũyũ mũtaarani macio nĩ mawoni makwa ndĩ makuuga wanyu tũ
gicokereria thini wa gicujigia keri ungikorwo we na woni wothe rendekithio ri othe gwiraga ndimirine igire igire ithatu ithatu kifugo thini wa tafaira ya mutumia magania tukorwo twihotorete gukorwo tugia kamicie na micie itu no nginya igukorwo ikirugama ungienda kunyona no thi thini wa Facebook page yakwa ni wakarua wanyitu tumari rendekithia riaku no gukorwo ngirithoma no ndiracokereria